Amenda. Jó. Hanáte. Trenáru talitá. Ana nédé na kaur nédé da meravera. De que ma fil digo que era la arroa. Ma gáte. Te cuega mono, ne coru. Corona ne hay siete mono, na do matilla marata, go take precautions. Ana algo que haga más de su jaja va a fisi con ara es fairo si o mudo. Oh, no, no puede. Daima, fil di todo, tu cuera. Una da que cora ne da que gire lo gacha y ha carito ni que hora de na. Se oira y con lo goco. Me cuera. Ni na da que cora. Místico, si acuda, coronave, umabis, ni que humo de tarapatican. Hombre, no era oficina, ni de cumana de mí. No, ni más querés que algo viere, o cultura, o cureta, no, ni maiquera. No, ni más querés que algo viere. Poleni, era no guiñator, te todo. O que tu eka do coruta era na do Corea. Amaeu. Ni na que gota na que rume. Me ni advice ne mura que giki gana corona mono shi. Ah, no quiere decir, tío. Una gotica, una cuano y mi que. Una pala de alguien que ahí estaba a la hora. Toko hoyo gai, kengo kige ketiki ega nekira ago iti ado mono. Me kiko dira, me kiko dira, me kiko dira, gaiye na hinya maudu ina mode. Me kiko. Dio, nanie daiga ago horire. Nega da toki hata kwa dira idia, adersi hari ato age tika nere idia. Nega da oge tohe horo aru gado. Na mathina na mawega ma Saudi Arabia. Nego. Ni leo wajirire wena miaka kenda kuma ingira bururi wa Saudi Arabia. Nego kenda. Na leo miaka ineo kenda urutete wira nyumba imwe kana ukoretwo ukiruta nyumba itiganite. Miaka iyo kenda urutete nyumba imwe. Wow, congratulations. Thanks. Nare unyo baine moga koro kiriti na wira adwa igana. Yukai na uli. Na kejuge kipa kwa lina soto. Na kuka. No mupa ni aso kire agitu kitu na soso. Oh, pole ni sana. Ake uro ka? Aquí duro acá. De todo que yo gané aquí mamá, que era cura, gaga, y amo aquí duro, que está tirada. No le voy a que orí, que tengo coria, tere, cae. Va que amo, y hago que ahora hago, que me ayuda en la karate, va que yo quiero aquí duro, que acá me gane. ¿Cómo de acá? Ni mago te quiere irte de cago, la madico y no hubo de cago, ni que te quiera muy cómodo. Me curo a la valide. Oh, por eso, de Navaja Vario, de cuo. Aguca, ale, no se llama de Navaje. Pero tú te vas a la curumba, mata la puti, y a mí te le duele esta vida. Auto mungo tene gue kiro eta giro kuro ga dio pinu kidio go toaro Eri utu hata gira guka Kona nia nwa wa muthambagia na ginya horo wa kumuteithereria horo wa kugiteithia haja ciake cia kawaida kana gwathiaga te Eh pa tuno mo de nenda mo eta gira
Pole sana. Rĩu na nĩ mathĩna ta marĩkũ watũnganaga namo rĩrĩa ũrahota? Angĩkorwo nĩ mũndũrũme na nĩ ũramũhudumĩra maũndũ make mothe rĩ, mũtiateithanagia na cũcũ kana? Mũtiateithanagia na cũcũ kana gwathiĩ warutaga wĩ waika mawĩra mau ũkĩrutĩra mũndũrũme wĩ wiki? Nĩ haritũ na niĩ no ngwĩrire congratulations ona gũgĩtuĩka gũtirĩ kĩega kiumaga hega mena maũndũ mothe ũreka wĩrutĩire na ngoro yaku yothe ona nĩ makĩrĩte kũrĩhwo. Koguo rĩrĩa ũkuona ũgĩtungata mũndũ ta ũcio ũrĩ na marĩhi maingĩ ona mangĩaga kuonekana gũkũ thĩ nĩ makonekana igũrũ. Na rĩu nĩ ta mathĩna marĩkũ watũnganaga rĩrĩa ũrahudumĩra guka ũcio? Tondũ nĩ ndaigua tarĩ mũndũ warĩ paralyzed. Mathĩna marĩa ndatũnganaga namo rĩ, nĩ maingĩ. Nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ, andũ arĩa mahũthagĩra mbeca cia andũ arĩa me ngabu nĩ mahĩtagia mũno, tondũ andũ aya tũgeragĩra mathĩna maingĩ no matikoragwo makĩmenya. Na rĩu waiga ũguo nĩkĩ, Amina? Tondũ he hĩndĩ mũriũ wake okire tũgĩũkĩria guka akĩmũnyita guoko kũmwe na ningĩ mũnyita kũmwe. No kũrũgamia guka akĩgũithia kĩenyũmba. Kana nayo take agũithagia kĩenyũ atĩa kĩa ngima kana agũithirie kĩenyũ atĩa na nĩwe ũkĩmũtungataga? Ndĩtwarĩti kĩenyũ kĩa ngima gũkũ na mũtiũĩ ngima kũu?